Thengio muno mwiroreri witu haria hothe uri geitheko ringi ni twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji na ni mwakigwa ria gatheti icio cikiuma gatheti ngiru no cia muthenya wa rucio Ngai atukinyiria ni twakwira tukorwo na ndereti rucine tukirora matura maitu na thini wa studio twina Mheshimiwa Amos Mwago mubunge wa guthurwo itura ritagwo Starehe rimwe ria matura mabunge goko mucii wa Nairobi. Ungikorwo na kiuria kana mawoni ukwenda kuria Mheshimiwa Mwago namba ya SMS ndicenjetie ni 22488 na ya kawaru haha metha-ini ni undu wa kiuria giothe muikari wa Nairobi, muikari wa Starehe, muikari wa Kirima, muikari wa Jamhuri ungikorwo ukienda kuria. Mheshimiwa Amos Mwago geithika rucine, karibu sana goko gwitu Inooro TV. Asante sana Njoroge. Kamau. Ni haria tuma na Njoroge haha. Ni koni host muthenya umuthi. Na ni wega uguo ujita tugoka tukaraniria. Niga tukakimenya bururi uri urathie. Na uteti uri urathie. Na kuria turakiroria andu twitatongoria. Na kuria tungienda makinye. Ta bururi wa Kenya tondu ni mwagituheire wira niga turwire rucio rwitu kwatha muno ithuĩ mbeu njithi ni kwanja ni ngoragwo ndina passion ya kwenda guthondeka bururi uyu tondu ni endereirwo hindi ya Kibaki Moi wa Kibaki hindi twathoma free primary education hindi maundu mathia na mbere wa nginya ugima wa mwiri waro nginya maundu ma githomo maundu ma nginya urimi na maundu nginya ma fara iria ciakagwo cia Thika Road na hindi yo nginya budget yari ya mbeca nini muno ni nyenda muno jiaro iria cigoka rucio cigakora maundu me magiriru andu mateguthie mabururi ma nanja gwetha mawira tondu ni njitikitie tutibatie gukorwo tugitwara andu Dubai kundu ni desert kwari desert tufatie gukorwo ati Kenya ni ikorwo ifatie gukorwo ikiandika andu aria ingi fiu tukorwo system iraruta wira na Kibaki ni atuonirie ati maundu no mekike koguo ni ngoro ngirwira kaundu kau na passion muno nigetha andu aria magiyuka thutha witu magakora ntwatigire karega cikega niguo magakora bururi mwega na bururi wa bangirwo wega ni atongoria wakora tukiaria na Njoroge tukiurania ngimuria Starehe niko ajire niko Starehe na ngocia nderetio ni ya gukua muno ni ndereti ya kuya muno andu aitu a Starehe Mheshimiwa maikaraga hihi matura tamariku icagitairiko na ni andu makorwo magika atia nigetha meyonere uboco wao wa hwaini kana makoma magitinde kana mbere maundu ma nundu wa mundu to Starehe that is ni goko Nairobi no ni matura tamariku wa mbere andu ingi makorwo Starehe ri andu ingi ni guka moka kuruta biashara ciao goko thoko-ini cia Muthurwa Marigiti kuu Nyayo market mukoragio ro akuo kuu Ngara andu ingi ni ahuria biashara ti andu ingi maikaraga thini wa Starehe no he kundu kuria andu ingi maikaraga tari kuria Kuruka Iyafa kuria South B Dadi Mawe kuu ni kuria andu ingi muno maikaraga muno kuu na Fangai-ini na goko Ziwani Ngara no Nairobi town gutiri andu ingi na ni kuku iyo ni odi area itago ya Central Business District CBD na niyo andu ingi muno no gutiri mundu ikara hakuo othe ni ahuria biashara na constituency ya Starehe yothe andu othe gutiri mundu njui aruta wira wa kurima kana wira ungi othe ni onjoria andu itu othe ni onjoria ni biashara na nikiona ngirwira muno maundu ma biashara tondu matikoroga ruka ngindu ngimero horo wa kurima kiki andu othe no biashara marutaga niguo matioi kunyita icembe matioi waru ihandagwo atia irimagirwo atia yumaga mugunda ati matioi marigo makaharati uri okay ndimoe tondu nikuo makimite icagi-ini ri no riu makirikia kuma icagi-ini magioka Nairobi oria twiragwo ati Nairobi nirio irio kuria Mugikuyu kama magioka kumathira Nairobi thengi muno amwe ni ndona ha makenjira ngugeithie akuria nyama kimanyoka fini araja ngugeithia Mheshimiwa ndagaithika muno riu ri muthenya wa kiumia ni kwari na igongona ria kanitha kuria Kasarani no Nairobi bado na Mheshimiwa warikuo ni ndarikuo kuria kanitha wa PCM wiki nema
nike gathire na mbere wa mbere re Kenya je kama una ukwira ndaigwo kinjite gitungati no ndatwikire gitungati ni gukorwo ndathikiriria muthuri ucio gwitwo Rigathi wa Gachagua ni ndonire no akorwo na vision ile ingiendanie tondu nie ndathuritwo na kiama kia Jubilee na Gachagua akire nginya na candidate wake guku Nairobi guku Starehe no ndamukaira hindi ri andu aitu maingatago marigitire ni okire na akejigua hindi a nyoka fina andu acio gia biashara magiitwo ni magoti twamukaira ni atwitire ndenda akorwo ndi wake makiriku na ni arugamire na ithuĩ nginya hindi ino anake maroragwo hindi ya Gen Z ni athire akiaria address yake ya Mombatha na akiuga horo ucio ndubatie na agikoswa thirikari na ari thiini hau ni ho ndonire mundu ogwitwo Rigathi wa Gachagua ena vision egituteithia tutambe unjithi egiteithia bururi uyu na mundu ungikorwo na murugamo thirikari-ini ti mundu wa kuga yes maundu magithi uru riu nie ni nyenda kurugama nake na kumuthikiriria muno na ngenda kurumira makinya make riu muthenya ucio twari guku Nairobi twari mwiki hindi twirega guka haria Jogoo Road na anake magitwo magiuka kumugiriria hau nja riu hindi no ya mwiki turuga atiri no nginya tungigithie kanitha-ini toni gwakire na igongona ria kanitha no kaundu kari gacokire kwiyumire ni kaundu karehete nginya giconoko thiini wa bururi uyu tondu anake matumirwo moke marehe fujo kanitha-ini no utare ati anake nginya matire na magigi mako mundu uri ramahũthĩra nginya ndena magigi makumenya ati andu acio no moke nginya magae kirumi ni undu wa gukora nginya manyina mao na maithe mao kanitha-ini kurehe nginya fujo kanitha-ini ukariwo niki giki thirikari nene iragiririria andu merwo tondu gwatuika ati gutiri handu Gachagua rithiaga karia ri kari ki giki maragiriria andu merwo tabe okinya hau Mheshimiwa Mwago anake gutumwo matumitwo yino ni ule ndaigire andu makiuga maugire andu acio mahuthiritwo ni thirikari nene na gwituika ati governor wa Nairobi ni wahuthagirwo andu ake nio mahuthagirwo moke maheane bia maheana kiacio bia nigetha moke marehe fujo kanitha-ini okay ona utuika borithi ni marathuthuria horo ucio na tuna ngatheti umuthi ikiuga kuna atongoria metitwo athiriti haku ya Rigathi wa Gachagua mathi kwa DCI nigetha makandikithia statement no we ndukire umwe wao na wari kuo ndarikuo riri tirio ria mbere Inoro TV ni meka rugano rwa kunania maita ta matano maria Rigathi wa Gachagua Mheshimiwa anathie kundu mucemanio nyanake igathie kugiriria Mheshimiwa Mwago undu uyu uronania atia ni murona ati inyu muri ateti muri atongorietu muroretie bururi uteti uyu wiku uroretie bururi uyu ni kama unegwenda kwaria kaundu waria Mheshimiwa na njuge haria turoretio nda maundu uria marathie tondu maundu me consistent he uria maratwarithio gutwikite riu handu othe Rigathi arithiaga wakorwo mubunge wako kana mundu uria we in charge ku akaheo bia akamobilize na kemoke mavuruge maundu macio na kaundu kau ni koru muno to no turikane 27 haria twakinyetio twita bururi niho nie ndirona kama tari ho turorete tondu ni ndira suspect thirikari no ihuthire uhoro wa violence ugathukia githurano gia 2027 tondu tariu ukoni rathikiririo ria Gachagua raugire uhoro wa president uria akuruhanetio na andu a metagwo M23 aria maturite magiete Congo andu angi RSF a South Sudan rebels aria maturite magiete Sudani ucoke ureka mutugo gaka gokite haho kandu itu na anake itu riu gukorwo makimobilize magituika ati ni matuika politically intolerant matirenda guthikiriria mero kaundu karia matirenda mundu fulani alie kana kiri noguo ungira kamutugo kau atiratwara wega na ndirona he no theri haria 2027 tondu no ngirora ria kwa gitwikire ati nginya mihaka yitu andu a kuma North Eastern andu maheo ifande
na hakigia kiuria gia gutuika atiriri andu ametagwo Al-Shabaab matigoka maigirire hau no he kaundu tungitikiria muno kama una tukoro tugithukia bururi uyu no he maundu mamwe na ithuĩ tubati kurora ungora gatenda cigaga ku entertain rebels tucoke turehe siasa ya bara niki kiratuma kama undu koneta 2027 violence no ndikahuthika nigetha maundu magathi uria andu matendete ngeri metumuragwa ihio wega no gwikwa atia riu wega ni turore na tuyurie ciuria twita anainchi ya Kenya turanie o niguo bururi uria tungienda na ni ndira kenia muno ni ndio mwiki kuga atiriri ona tuoka kuvurugwo kanitha-ini andu ni maregire nginya kuma andu a kanitha tataratumia nio moyaga nginya nio mageragia gucokia na kiacio nginya atumia na athuri na makiugasha tutigwetikira bururi utwaro na njira iyo reke igongona ria kanitha rithi na mbere menda gwika uria magwika meke tondu na ithuĩ riu twita Kenya nitubati kurugama na bururi uyu tondu ni witu mutongoria okaga ona Uhuru Muigai wa Kenyatta ari hau miaka 10 no tha icio na gutire mundu oi kuria turaga ni arikire na agithii koguo tutibati kuhocia bururi uyu he mutongoria umwe nitubati ona ithuĩ twita andu twe responsibility ya protect bururi witu no ngirora nginya mabururi maria mangi mothe mathiete na mbere andu nio makoragwo mena power ya kugitira bururi wao eguo amu bururi ti mundu bururi ni andu bururi ti mundu umwe haya good nindegwa wagweta miario raririo ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nema na ni twamuramura miario magatheti-ini Mheshimiwa Mwago ni wagweta horo wa aregani mari kuria bururi wa Sudan na angi mari kuria bururi-ini wa Congo niki kiratuma wende twitikie ati uria Gachagua raugire nima wa mbere kama ona ni tuĩ tha ici tũngĩenda kũheo hitho ciaku kana thiri ciaku ciothe mutumia waku angiuma na angiumĩra mbere ya andũ atwĩre atĩ Kamau akoragwo tũtingĩmũkararia mũndũ matũrame nake wa mbere tũtingĩkararia mũndũ matũra-inĩ ndũgũ nake na no amũrehire nginya kĩrĩma-inĩ akĩmũrehe bũrũri ũyũ wothe koguo maũndũ marĩa oĩ ithuĩ tiga gũkire evidence ĩngĩ tũtingĩamba gũkararia ũrĩa Rigathi wa Gachagua rauga tondu ni mundu moaine matura-ini nake na maundu mamwe namo warora ona tukiuga ati no tukorwo twina nganja mamwe namo ni mareyumiria tariu maundu macio ma aregania acio a Sudani aregania me Congo ni twiguaga ati mutongoria wa bururi angahe kundu akoragwo na interest ya gold kuu tukaigua kuria Congo tukaiguaga Sudan ni maramuhe mbia tuona uguo aroka akamayukia ri tukorwo twina nganja niki na andu acio nginya ni ametete nginya KICC na akamahe wiathi wa gukorwo KICC ukarigwo he thiriti ingikorwo ungikorwo na thiriti we mutongoria wa bururi ukorwo na thiriti na andu aria aregani a bururi uyu ungikimenya wega ku ni kuri mutongoria murata waku ubati gukorwo mutongoria wa bururi ucio no ti andu aria maramuhura korwo Mheshimiwa Rigathi ndahagurirwo ri ndeto taici no ume nacio ni angraciheana no gucira tangiciana okay ona tukakiune kiuria fatie ndemurie we ari ndemurie korwo ndwahagurirwo ri miario no raririe muthenya ile ya president no miarie reke njuge Kamau na ni wega tugacoka record-ini na ti atenie ni gutetera ndatetera Rigathi wa Gachagua no ni tuya ati we gitungati ni gitungati no hindi iria arugamire akiaria Mombasa ndari muhagure akiaria horo wa Gen Z na akiaria horo wa president athikiriria ndari muhagure na hari na choice ya gukira tondu thirikari-ini hindi o ndari muhagure kono uririkane nguririkana muno koguo nie ne njitikitie ona ko agire thirikari-ini bado no angiratwira maundu maingi muno na eherio hau ni kuonekana atiriri o mundu ri gutire hindi tukaiya nake tondu ndagitikira Akenya mahahamu maundu ma moake nginya guka kuigatwo thirikari-ini mokire thutha wake gukorwo ena
akiuria thirikari kiuria, akiuria mutongoria wa bururi kiuria, na nikio giatumire nginya impeachment yake ikuo na ihenya tondu monie mundu ne mundu riu ri atongoria yangiri ni mekwihoka Rigathi wa Gachagua ni kwata mekumwihoka makro makirutithania wira kana mena coalition no ni gukira atongoria ndui tariu ni hinya muno gikuyu giathane gigika itiguo itonginya tunyitane na no nginya tunyitane na andu aria aya riu ni rona atongoria yangi tamagetikira Rigathi wa Gachagua menye gathiri kao kana kaundu kao gwiciria haria turiri anga ni handu hega muno tondu ni tukoretwo twina atongoria me objective wa mbere Rigathi wa Gachagua tumuhete gitio muno ni undu wa gukorwo nginya we mwenyewe ni akoretwo akiaria na akiuga we to nginya atuike president wa Kenya no koguo ni aretha arata aria mangiaraniria nao manyitanire meherie mutongoria uyu matari na witikio nake no ngitara Kamau kaundu ga kuga ati ni wehera thirikari ti kaundu kahuthu ona andu ingi magitengera nginya aria mari aria maraheo mawira magatengera he president magathi ona matirenda guthikiriria andu makenda gutengera kuigira thirikari na magatuika andu akuga yes nginya atongoria gitwahete gitio muno thiini wa kirima na nginya Kenya ngima no mundu ucio no na hindi ria bara ciake cianjiri ni ari na right ya kuhurira president amwire atiri rekitwaranirie kaundu gagathire na njoke hau gwire atiriri atongoria manyitanite amwe no yungi wa kuga atiri makenda kweheria William Ruto aige ao niyonanagia mundu ucio ndari na interest ya Kenya nyingi taruta Kalonzo ugitara ta 22 nginya ndarugamire deputy president aturite arugamite na Raila koguo twina andu aria merede go sacrifice kuga atiriri no manyitane matwarithie bururi na mbere wa keri ithu no nginya tukanyitana na kabira iria ingi ciothe na andu aria angi othe twita Gikuyu okay naguo to tutingihota tureka nima ngurie muhecire we waikirie kura ya kuhagura Gachagua kana ya kwaga kumuhagura aca ni ndari wa mbere kuhura kura ya no tondu na omwe amacira maria mari iguru wa metha ni uri aririe marigiti hindi ria andu aitu maingatagwo marigiti nginya video niyo yonanagio hau na ugatuika nginya gavana wa Nairobi ni ari okay atuike witness ni ngiuga tondu mundu ucio ni arugama nani na arugama na andu akwa ngirugama nake aya good by then I held dalirikana uma gatheti netu tinalirikana kugweta tondu riri president yarokite ri president ndarokire Nairobi haya na president arathie Gikuyu-ini na andu maroimira we kwamukira mutongoria wa bururi riu ndariganirwo tuna Njoroge ni kaundu ge kwandikitwo Rigathi wa Gachagua rauga andu acio the maraumirite ni andu akugurwo ni andu aukomborwo riu rikai president ya mbeca nyingi ati angihota kuriha makiri na makiri ma andu acio mara mutungaga Nairobi makamutunga kuria Gikuyu-ini when uronire ati cera riu president mwago ni ariga guka gwitu guku Nairobi na agithiuruka no gwakwa ndokire starehe ndokire tondu gwakwa gukire na project iria twakilonchire 2023 gwaku gutire na gya kurugorio ni twalonchete 2023 tari wa affordable housing house wani etagwo Starehe Point na nginya umuthi uyu Kamau ndiri yajia ona he maundu maingi muno Starehe twerirwo ni tugakirwo thoko gutiri ona thoko eno emo tuonete koguo gwakwa ndokire na agiuka kindu kiria kinene governor witu ni etie ni machine ya guthondeka cabaci na ndio igiteithia atia mwonjori wa Nairobi kana mundu urakiruta wira Nairobi kana aikaria Nairobi ciana cio igukiria cabaci ciana cia Nairobi uciire cabaci lakini ciana cia kana muno ciigwo uguo ciana ni ciakenire na andu aria wega no maundu maria endagia ngano eyo maguta ma kuruga maundu maria tha ici twina mo ri ni wega no kire ciana irio cianda no nginya Jesu ri utire andu ajagia kuonia andu uria mangimenya gwetha thamaki no tikumahe thamaki mathina maria twina mo Nairobi maundu ma cabaci mabati guka webi
way beyond tungĩota ku empower andũ aitũ rĩ ona no magũre ciana citũ pizza athi Mount Kenya ni ndamuthikĩrĩria gũtirĩ project ona ĩmwe nĩ ndĩraiguire ifati kũrugũrwo ni president ndũngĩthiĩ kũrugũria project cia CDF na nĩ mbia cia mũingĩ iria ihetwo mũmbunge athiĩ arute wĩra ũcio ndũngĩthiĩ kũrugũria project cia county na nĩ mbia iria ihetwo governors marute wĩra ũcio tarĩu mũtongoria mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta he maũndũ maingĩ mũno ekire gĩcigo-inĩ kĩa Kĩrĩma na Kenya ng'ima no gũtirĩ handũ twathiaga tukaigua atĩrĩrĩ Kamau no nikosoe ati president umakuruguria fara fulani ya Gĩthũngũri kwa Mucoba na Mucoba ndamusapotaga no gabara gakumwo gwa gauthi nginya Gathiro-inĩ fara yo yakirwo ni Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ni gukorwo ni aramenya ni right ya andũ aria mamuthurire no ndwe president Ruto tiwe president Kenyatta aya ni andũ ari tofauti ni maana no nginya turore ifidi no ni tufatie gukorwo tugithii handu atiriri ate Kamau either nie ndi gitungati kana ndi mwena wa thirikari kana mwena wa regani maendeleo no nginya mekwo tondu ni right tutwita Kenya no kuhenagio ati riu nie no nginya ateithie nduririe maru mundu gwitwo Ruto nigetha ati oke akefaragwo atekere ni irateithia iragiteithia muingi uria uruta magoti muingi wako ni muingi uria uruta magoti dio muronire ati ohoro wa uguo president arokire na kwina andu te ati mafutitwo meheretio taru mundu ta JB Muturi dane cokio na negukire wange maragicokio niki gutuikaga ati ng'ania no yo ngikorwo handu tondu nyonaga agikuo makinegena amwe no agikuo mari o thirikari-ini undu ucio ngaigua agitukanirwo hanini ngarigwo atiriri niki nyumba itu iranegena yet ndarwa cabinet ire muiyuire kuo ndarwa koma PS ire muiyuire kuona ngena okureho marare ndarwa yani ngarigwo niki mura kana munegena nigetha ng'ania korwo ho ng'ania tari ho gikuyu gitire ho gikuyu gatwikire ni ng'ania mwezi Kenya bejuge ni tauga tariu ongero ciaca iria turahurirwo ihinda-inĩ rĩrĩ ni ciaca cia political appointments na ni uru muno gukorwo ati mundu no ahuthire hinya wake gukorwo akiandika andu nigetha mamuteithie giciaca Muturi ongero kiria kiratumire afutwo ni gukorwo akiaria ma na ni ndirenda urore ga trajectory kaundu kau wone andu aria maroka makarugama makauga thirikari no urathire tigu ifatie na andu acio mena independence tari Muturi yagira na right ya gukiraga augage yes na ature nginya Anthony General ature minister no areherio ni gukorwo atiri ni aroria thirikari ciuria to ni arona hatirathi wega nona riu warora andu ito no kiroraga andu aria maroka magacokio thirikari ni andu aria mauga yes mundu utari na wendi wa ruriri no we turitwo hau ni interest yake oriero no guo ariugaga riu hau no tugia kiuria tondu he andu ingi muno mareherio andu competent mangiruta wira tukareherwo andu aria magiuga yes na andu acio me haria matingihota kurwira nginya bururi uyu matingihota nginya gukorwo magitwarithia bururi uyu na mbere tondu magitwaritwo hau ni interest yao ucio niguo thina witu thina witu ti gukorwo ati tutire thiini wa ni gukorwo ati no nginya ongero atari andu aria metago kiria alu Nyanza andu baba ukorwa ni ma professor andu aria mathomete doctorates na ni mahota guthi haria methiini magakorwo makiaria uhoro wa gicigo kiao kana uhoro wa maendeleo makwao no riu thio twareherwo andu aria mena interest yao thino gokira hau tondu riu ri haya thank you twabe twikirie tondu ni thaigire rucine twacokereria mucimo mwago tugucoka riu gwaku starehe hena ciuria ndirona andu a starehe matumite haha taru ndina andu aya a Turore maragwa ni maranyarirwo muno tauni makinyitagwo makiragwo ati Turore tuu makete na cuma cia kuiya koguo twacokereria tukura mamwe ma maundu maria marahutia andu aku a itura ria starehe mwerore rindu gathi haraihu studio twina mheshimiwa Amos Mwago Mubunge wa guthurwo na tigiti wa Jubilee itura ritagwo starehe guku Nairobi no muthi uyu Mwago ni gitungati
Good. No wega muno makiria mwiroreri witu githi na mbere na kwirorera Inoro TV. Na rucini rwega thiini wa studio tuna mheshimiwa Amos Mwago, mubunge wa Starehe. Mheshimiwa kigwa andu akuria maroiga ati Kamau kindly ask uhoro wa turori and mikokoteni issues zenye Kanjo wanashika. Kanjo wanashika wanauzia watu kwa scrap metal. Yeah. Na hiyo kesi iko Central Police Station. Lakini polisi wataki kusikia hiyo maneno. Uria mheshimiwa uhoro wa indo icio ni chairman Kenya Ajui CBD Ward Tourist CBO. Wabere reke tuge ni hari kamutugo kau ona itana tuika mubunge kaundu goka gwe cooperation nyingi ona twacia tururi nginya migoteni na maundu maingi no indo icio cianyitwo kuria ciatwaragwo yandire ciaikarango ugakora ni ciendirio cikienderio andu a scrap metal na ki na ndakena muno ni gukorwo ati Kenya Junior Roria chairman wa tururi na currently he iria cirega kuiyo cikendio na gukario bangi na nitwatumire andu aitu na ciro cio kihagirwo nginya tukiruto kario bangi gicokio Central Police Station na no nyende Kenya Ajui a contact mundu gwetwo Peter Njoroge tondu twatwaro Central ni twathiurukirio muno twina Kenya Ajui twari nake haria hau Central Police Station twathiurukio go ni borithi ni kwagire hena andu akanju aria makoretwo rori iyo ni amenyekire ria atwarite nginya kiria na wetwika he andu afisa amwe a county aria makuruhanio na kaundu kau na tugitwara nginya ciro cio gitwaro ni ucio uria kuo gitwaro office of deputy prosecution na gwicokio fairo ingi iria yarehire maundu makuga ati andu cio no mathitwo naguo Peter Njoroge ri niyo na ni mureheri wa kiri matware ciro cio gotine koguo ni cira wigotine na no nyenderie na Peter Njoroge na ni amwe mwita jahazi amenye makinyanetie ha tondu ni ndihite wakiri ucio nigetha tumenye kaundu gaka gathire once and for all naguo nigetha mutugo ucio uthire thiini wa Kanjo. Haya Emily wa Mari muthurwa arajira Kamau gethia mheshimiwa Mwago muno iyo ni njamba itu no tongoria wake ni turawona kinyira o hau twi thutha waku Emily wa Mari kuria muthurwa na ndero gucokeria ngatho tondu he undu uraregire he ndi kuratwikite mukuongerwa mushara abunge Mwago winukagie milioni hakuhe 2 na mileage ndero ngwire thengio tondu wa kuregana na uhoro ucio. Asante sana. Ukoro no nginya na ithuĩ tatongoria tuko twi objective. Twambie na ithuĩ enyewe. Riu ri Masejeri arauga Mwago ni weka wega ni kugweta hindi ya Kibaki ni arutite cukura ciothe Nairobi ngoria mwiciragia atia ni undu wa ciana ici ni cingihite muno Nairobi. No rigana hindi ya Kibaki ciana ciothe cukuru na makioywo muno magiteithio muno no riu akani macokire ni maingihire muno ni macokire makingiha muno na challenge tukorwo nayo tatwita atongoria a Nairobi ni ukorwo ati ciana ici nyingi ikorwo icumite na nanja cigoka Nairobi ni ukoraga atongoria ingi ni ukorwo makiona andu acio ti andu magi mathura ri ni makorwo mamatiganirie no thiini wa county ya Nairobi ni koragwo ina kigina kiambia cia kudeal na uhoro ucio ni watwikire devolved ugituka ni function ya county na no wega tukakorwo nya na atongoria aria mangikorwo mena wendi wa andu tondu tari ugitara hindi ya Kibaki ciana icio nyingi nicio cioirwo igitwarwo NYS acio meherio guku street ni makiheo magitwarwo NYS aria angi magitwarwo rehabs na ki no horo ucio kihota gwikika no maundu maingi tutingihota gwika tutari na goodwill ya the national leadership to tari unona thiini wa kigina kia mubunge ri ona gutikorwo nginya na kigina gia kuga ati he maundu ta macio tugikorwo tugika negeragia muno guikara nao na ngageria ni ndi program itagwo kiria
short courses ya anake anini na nĩ ngeragia mũno kũmatwara driving, ngageria kũmatwara courses cia tailoring, maũndũ ma electrical, maũndũ ma mũndũ angĩka atarĩ na those necessary matarĩ ma gĩthomo kĩnene, na ũgakora mũndũ ũcio wamũhe gakosi kau nĩ athiaga akajia kuona tũmawĩra site-inĩ. No tũngĩkorwo twĩna goodwill ya president aruta nyũmba ici ciothe irakwo cia affordable housing rĩ, anake acio mabundithio na kono mawĩra macio ma moko rĩ, moyo othe maikio kũu rĩ, magĩkĩruta wĩra na makoro wega nĩ woka handũ ngwetereire woke. Mheshimiwa Mwago, mũngĩkĩgĩate na goodwill ya president angĩkorwo rũcinĩ nĩ kũmũhũra mũgĩtagwo itungati? Tũtingĩgĩa na goodwill ya president atĩ nĩ kũmũhũra, atĩ kũmũhũra nĩ kũmũria ciũria, na nĩ wĩra ũcio nĩguo twathurirwo nĩ wananchi tũrutage wa kũmũragia ciũria. No nake nĩ abatiĩ gũkorwo presidential, nĩ abatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Mwago na ndamũria ciũria rĩ, ndiramũria ciũria cia gũtarĩria family yakwa. Niĩ ngĩkũria nĩ warũnchire project gwakwa 2023 na ndĩrĩ yakũra rĩ, ndĩrĩ auma thĩ rĩ, project ya affordable housing ũrakĩra mũingĩ ti Mwago ũrakĩra. Ndakwĩra ũhoro wa gwaka thoko rĩ, nĩ mũingĩ ũrakĩra ti Mwago ũrakĩra, tondũ na ingĩkĩiga story cigana. Nona no nginya nake amenye atĩrĩrĩ, rĩu nĩ atuĩkire mũtongoria wa bũrũri na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩnene agatuĩka Kenya ĩno. No nginya amenye niĩ he mũingĩ ũrĩa ndĩra represent na ndabatiĩ atĩ gũteca mũingĩ wakwa atĩ tondũ ndiramũsupport. Na noho ndĩracoka ngakwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta kũrĩa guothe atwarĩre maendeleo na ndendaga kũmenya ka mũndũ ũcio nĩ MP wake. Ta rĩu gwitũ nĩ Gĩthũngũri, gwitũ nĩ niĩ ndonire bara ciakwa kĩgĩakwa, na hĩndĩ wa gathoni wa mũico mbarĩ wa Tanga nĩma, na kũndũ kũngĩ tũthiĩte nginya na gũkũ Gĩthumo kĩũkona bara kũrĩa ciakirwo, kũrĩa SGR yakirwo. Nĩguo to mũtongoria nĩ wa bũrũri wothe. Eni no ndũngĩkiuga atĩ SGR kuma Mombasa yakinya harĩa Voi to nĩ maramũhũra ĩrũge ĩthi yanjie na hau gũtirĩ ũguo. No tarĩrĩ mheshimiwa ngwenda gũkũria atĩa kĩũria kĩu gĩoka nĩ gũkũria ndaririkana Jubilee rĩ nĩwe gũtũmĩte kwa itungati kĩama kĩanyu kĩa Jubilee rĩ nĩ gĩsapotaga ũhoro ũyũ wa itungati? Kĩama gitũ na mũtongoria witũ wa Jubilee nĩ arũgamĩte mũno na nginya na maũndũ ma Gen Z, na nĩ ũiguĩte akĩaragia akaria ũhoro wa bũrũri ndũrathiĩ wega. Rĩu nani ngehocia he andũ arĩa nao marauga atĩrĩrĩ bũrũri ndũrathiĩ wega, na nĩkĩo ona tũgĩkaga ciaca cia kĩama Kamau, na nĩ ngwenda ciaca cicenjie, no nyende mũno ciaca cia Kenya icenjie, mũndũ agakorwo na mũrũgamo wa gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ to ũrĩa kĩama gĩa kwĩra ũkauga yes, no ũgakorwo wĩna mũrũgamo waku kĩũmbe ũkauga atĩrĩrĩ haha ko tũtiratwarwo wega rĩ, hau ndigũthiĩ. Okay. Mheshimiwa Mwago Geithĩka, ũragithio nĩ mũndũ etagwo Mwangi OCS. Tunashukuru sana kwa ile mabati ulitupea hapa Gikomba wakati tulichomekewa. Nĩ wĩrĩga gũthiĩ Gikomba no gĩteithia andũ acio, na handũ hau he mĩaki ĩtũraga na ĩkarigithia nĩ yake. Handũ hau tarĩ nĩ herĩga kũhĩa 2022 December tũgĩthiĩ ho. Rĩu nĩ herĩga ningĩ kũhĩa na nĩ haya ũru mũno na tondũ nĩ andũ mendagia mbaũ hau na nĩ gĩcigo kĩnene mũno. Na rĩu nĩ twĩkaga kwĩ maũndũ maingĩ mũno ma mĩgũnda na land grabbing ĩrĩa ĩkoragwo Nairobi. Andũ acio magacinwo nĩgetha mehere, nĩgetha hoke hako manyũmba na kĩ. Ta rĩu rĩrĩa twĩrĩga kwaria na governor hĩndĩ ya 2022 nĩ atwĩrĩire nĩ agũtwĩkĩra nyamũ ĩtagwo hydrant hagakorwo hena maĩ hau hakuhĩ. No tukona nginya effort cia thirikari kugeria kugirĩrĩria mĩaki ĩyo rĩ, tondũ niĩ njũĩ Kamau ko andũ no maheo taitũ cia thoko ciothe cia Nairobi mũno Starehe, Mũthurwa kũna gũtirĩ kũndũ kũngĩhĩa tondũ mũndũ nĩ agũkorwo agĩgitĩra handũ hake na thoko ĩyo ĩgakorwo ĩ open. Thoko citirĩ taitũ nyingĩ ti registered. Okay. Ti registered. Rĩu cia gũkorwo ci registered gũkorwo hena interest cia andũ aingĩ mũno. Na rĩu warora ta rĩu mĩaki ĩyo ĩheaga ya biacara-inĩ nĩ mĩaki ĩrĩ thara nyingĩ mũno na ndũngĩhota nginya gũteithia andũ acio ona ĩta mũtongoria. Nĩ tũkorwo na kĩgĩna gĩa kaunti gĩtagwo gĩa disaster management, no rĩu ĩta mũmbunge ona wathiĩ harĩa rĩ, mũndũ ahĩrĩirwo nĩ stock ya milioni ta 3 na nĩ mũndũ ũmwe na nĩ andũ ta 300 mahĩrĩirwo. Tarũgamĩra hau mheshimiwa tondũ wagwe tondũ ndaigua wanyingĩra ngoro-inĩ atĩ thoko cia ici imwe cia Nairobi itirĩ taitũ. Nyingĩ itirĩ taitũ.
ugwiciria gitumi ni ki ciage taito miaka yo yothe kuma muthungu athie tondu na tona kona ma president mararia ruthiomi ru turaria nawe mage agiteithiria andu taito ici kiume gitumi hi ni ki ugiciria gitumi tari tugeretie gukinyira nginya maundu macio ma taito no ni hagia gatuma to ni hakoragwo na andu aingi muno metagwo cartels makoragwo na interest thini wa thoko ici na nikio igua thoko ici itura ici naguo tondu ona ungirora wega ri thoko mukoragio horo wa Nyayo market na Ngara hau ukoraga maikaraga ukaigua ringi ni gwacino ukaigua he investor ngoka ama tidika hanini okajia gwaka hau na ni akuhe marua mothe ni kanju ni hari cartel koragwo ikarite thi ya gukorwo ati nio mahahamaga andu aya haya ndero gucokari ngatho ni wakite macukuru muno hayo secondary ni ramekeria ruthingo ni nyonaga he group ngoragwo by the way andu a Starehe na nyonaga mbica igitumwo kuu muno ni mundu witagwo Morgan kio muno kia wira uria muraruta we ugunikaga na kina miako yo Starehe wa mbere kama unie ni passion muno ya githomo tondu ona no kio kindeithĩtie koguo ria ndaingĩria ndaugire nyambe make sure twathondeka macukuru uria twamakorire na nikio ndindikite muno ngageria gwikira cost ya thi muno etagwo labor based nigetha tuhote guthondeka macukuru maingi muno na nginya faraia tuthondekete Starehe constituency na nginya maundu ma bursary kama ureke ngwire for the first time in Starehe constituency na tikwigana turaheanire bursary iratigara andũ bi gatigara andũ metagirwo nginya thaa 10 andũ magathi magetana ari othe magerire magitigana ndamerire uraheana bi cigana ni 5,000 tondu Starehe ya andu aingi muno andu aingi muno riu tukona kaba tuhe andu aingi tukinyira andu aingi nigetha tuteithie kuguna andu othe na ndiramera bursary ona no ndigaru wabici ni andu magire fomu riu ni njokagiria ngai ngatho ni gukorwo ina chance yo na bado no nguoya na kia ngitangirigire bado de my short courses koguo kiria ngunika nakio muno kiria kingenagia ni gukorwo ni uracenjia miturire ya andu ndu kwe mundu weciragia ati ringi mheshimiwa niwe wina kambuni ria iraka kundu kuu contractor ni waku ni atigaga gitueku thini wa CDF ni kuri mundu etagwo CDF manager ucio ni mundu wa thirikari constituency fund manager ucio ni mundu wa thirikari nie kama uno ngwire tari utatha ici project ira ko Starehe ni ona ndigikwira no wakaga na nginya ndiwe bidding ikagwo no ona nginya bursary icio heanaga nie ndigikwira no heagwo ni no kwira andu baumire moke moebia na ndungi ngoro na au formula heanirwo ati nigukuona kama ujuge ona ukiri murata wako kama ugikire ndagwitira ona ka project kamuhima by the way mweshwa ndore wajitira na ni wira wako ne thi ndore ni raruto uria ifati ndi na interest ya kumenya no kuruta nego thank you na utikona nie ndikire na uhoro wa riri ndingioka gwitetera ati huthire mitambo Inooro TV gwitetera ngihoya mawira acha ndenda turekie na riri no ndu ugwetete maita maingi muno ndakora hanya ndu ucio ndwandikite makiria maita 20 youth ya Starehe youth kumaturaini agenda ya mwago mheshimiwa kuri youth ya gwaku niriku tukirekereria ndeto cio ucerie ndagika 4 itegukurenga ciana kane ndona wina wendo muno wa youth ni passion muno ya youth tondu ni rucio rwitu na kama uko no tuhote ku invest he youth bururi uyu no ucenjie muno ni ndirikanaga hindi ndari mwanake ndakorire hindi system cia ruta wira ngitrainwo nginya kuruta ka biashara ona ndi muthomu na Kibaki ni akoretwo na relationship njega muno na andu a Dubai na andu a China ngithie ndi mwanake munini muno na ndajia biashara yo ni ndacokire ngioka ngiga wira wako na ngiandika anake aingi muno ona thaa ici ngoro nyandikite anake aingi muno aria mandutagira wira ngona kono tukorwo twi serious na youth ino yitu itige kurira njohi-ini
etige kurira maundu-ini ma dawa cia kurebia youth ino noyo asset itu ya gukoro ikirehe yani rucio rwitu rukorwo rukiagirira na ni wega muno youth thiku ici ni marangenia muno tondu ni maingirire muno maundu moteti ni makauga uria president rauga no ni okire nginya bunge amwe makiuragwo ingi muno na tutibati kuraga na kia andu mabati kuheo mawira na kiria giatumite nginya ndihocie president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni na program ino ya kazi mtani ana kesho ingi ni maandikitwo muno gwakwa na ni ngeretie muno na ability yako ya gukorwo ati he aria tuheaga empowerment ukamairaga kaosh ukamahe cake mundu angihota kuruta wira no kiundu kiria kingeretie muno ni ngorete ungimahe ici short courses ngageria kuma train aige muno airetu masaluni ke maundu macio mothe ma no gakora amwe ni mathia aige muno magacoka magakwira ni ngatho at least no athomithirie na ni ndirakionire kawira saluni ni ndonire wira ki hindi no president atoraga andu na nja aria moka kuonio maundu ma plumbing ke akwa to ni mathomete mathire na ingi makihituka na makigia mawira koguo kama uno nyende muno ko bururi uyu president is serious invest muno na youth ya Kenya nigetha tuhote gucenjia nginya tondu iyo niyo ina hinya wa kuruta wira neguo iyo niyo ina productivity iguru ni na no magituma tucenjie neguo no ni ndaigua kidogo mucimi wa ndatukanirwo tondu tukianjia kwaria riria ukire ni njugura ta wahura horo wa mawira manja andu gutwarwo nja ya bururi thaici ni ndaigua gicokia ngatho tondu wa program yo ya andu aku ni monete mawira nja ya bururi urugameire ha uhoro-ini wigie youth wethero mawira nja he maundu meri ngukwira Kamau nigetha tunyitane hindi no president aratwaraga andu na njari moka magekio interview cia short maundu ma plumbing electrical na ni gikeno giakwa ni gukorwo no nyende andu makione mawira no ndikoragwo ndugamire igana kwa igana njitikitie ati andu mubati gwetherwo mawira na nja wa bururi wa Kenya tutarikitie ku exhaust opportunity iria tugikorwo nacio guku Kenya andu mangihota guteithikira guku Kenya ri niguo wega gukira guthi na nja to ni tuigua maundu maingi muno mumana na kuja no tondu thaici andu me desperate kuria kungionekera andu mateithikire no ku mangithie uria ngugaga hau tukianjiriria ni gukorwo tutibati gukorwo tuna approach ya gukorwo ati riu ni turizainite andu metherwo mawira na nja no bia ni ironekana cia kuhe muingi guku andu mokera race bia ni turona uria ira hahamo corruption uria iguru Kenya ni njitikitie tuna opportunity nyingi muno tungikuria biacara tarugi tungianjia gwakana thoko iria ici Nairobi ri tukorwo tukempower andu acio othe uria ni andu aingĩ na makorwo makioeka kuu na gutiri andu mangibatara gukorwo magithi na nja ko no turi opportunity iria twina cio no to tara ici gutiri na option ingi ri mundu ona wira na nja ri no tumu support ri Mheshimiwa Mwago utanathuro starehe wari mundu wa biashara na ndikano na riu no tura biashara ine twagwitaga Emirates ya biashara ihana atia irenderere kohana atia biashara ine biashara kama udaishi biashara ituhite maita meri urutu wa biashara tondu rio mwana biashara no gwire ona chair lady nyoka fino akwire tuikarite na andu a biashara tondu tuikaranagia na business community andu no guteta marateta no aro nginya improvement ya mawira thaici andu ni matuka marahinga no guthi na mbere andu marathi makihinga matuka na nijirega guikara na chairman witagwo chairman Ben akajira miaka for the last 4 years iroria marutaga thaici ni wa gwetha kindu gia kuria andu mahota guthie nginya China makahingura matuka makandika andu aingi no thaici wonjoria andu othe no kuria mararea nginya thoko cia muthurwa marigiti urakora mundu wahota nginya gukorwo agi ena ka project agiaka thaici ni maroni me iguru muno tari ungirwa interest rate ya maroni irugite na gutire mundu urera
gutire mundu urakomba ni kwenda ni gukagira tungikora ngundu ilia atongoria bururi no kwagire tondu ni njitikitie maundu ma mothe marehetwo ni ungumania uria wikuo tha ici wa bururi ungumania twa gukorwo ati andu othe ni mbia andu maragurwo mbia haya mheshimiwa Gohoro hena ndeka igire ciaku njega ciaku Gohoro na wacoka starehe mageithie muno ndona andu ni matuthikiriria na andu ni maigua na ni maiguaga ndio ni ndona message haha na ndinagitwarithia agitungati uru aca ona ntwathiete wega na ithuĩ tungati twendaga kũrio ciũria iria cingĩguna bũrũri ũyũ ngũcokerie ngatho mũno Kamau wa Kang'ethe nĩ gũkorwo nginya ũgĩtũhe forum ĩno ya gũka kwarĩria rũrĩrĩ na nĩ thengio mũno tondũ niĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmire nyende kũingĩra ũteti nĩ gũkorwo ngĩaria ũũ njaragia ngiuga no nginya tũngĩrũĩra rũciũ rwitũ twĩ ta bũrũri nĩ thiĩte mabũrũri maigana ũna ngona kũndũ system iraruta wĩra kundu tari kama ukono we andu metagwo Emirati na nikio njitagwo Emirates to njendete ni ndendire muno Dubai ndathira mbere andu acio marihagwo ni bururi wao makarihwo na nginya mundu ti ati ni wira ararutira bururi no as a citizen na Emirati ni arihagwo bio mweri na kundu ku kwari desert ona other is no desert gutiri kindu gikuraga no arora maundu maria Ngai atuteithĩtie namo gũkũ Kenya ri ukarora bia nyingĩ ciathi thini wa corruption na tha ici nie ndi mutongoria I speak ndi ndiraria kuma na thini maundu maria ndioneire ngakira ko bururi uyu no hote ukorwo twina atongoria rungaru no tuthi kunene muno wakeri njokeria andu astarehe ngatho nyingi muno ni kuhe kamweke gaka niguo ga gukorwo ngiaria nginya kiria maundu megie bururi na makahe kamweke kau ga kurutira andu wira na nguthi na mbere kumarutira wira na ni wega muno ni mundu ucio atucokeria ngatho ni ndu wa mashukuru nie ni ngeretie muno kuma mashukuru that one master 27 tha ici ni ngeretie wiko o kaundu na no miaka iri niguo na kuria tugimateithietie gwa kabara uguo tunyitanĩire maundu maingi maria mothe tunyitanĩire tuga ni kazi bila vipindire nigetha tutige legacy niguo na ngurie Kamau ndakwirite ha hindi imwe no nginya nawe woite miria kutucokanire ruriri na tucokanire andu aitu na tumahere usiasa icio turaiga tha ici ati murutari gathe wa Gachagua na maundu matirathi wega ona akihago mbia akarega muturi ona maundu magithii uru ona thirikari ni akauma na nja na akaria mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ona uria kurathia kera Gen Z riu no nginya naithu tuite miritu koguo maundu mathi macenjetie andu ni mathi mahingukite maitho niguo nigetha tuone rucio rwitu uria rukagira wa muico ni no nyende kuria andu othe a Kenya tukanyitanira 2027 tumire na tuhure kura nigetha tweheria mutongoria wekuo tondu niwe andu maragitua niwe Goliath nigetha mundu uria ungi ugathurwo giti-ini kiu akahe a Kenya gitio gutire mundu ugoka gwathana guku na githuri aya thank you mheshimiwa no kai 2027 ni haraihue acha ni miaka iri na meri ena akodirete kwa muthe ni Tuesday mweri 8 na tugathura na muthenya ta wa Tuesday mweri wa 8 hena miaka iri na meri ena maundu maria megwikika ni maingi between now na hedo no thank you mheshimiwa kato kinyia hau thank you mheshimiwa Amos Mwago mubunge wa Starehe ndereti to kumekinyia hau thank you muno mwiroreri ni ciuria ciaku na maoni maria watu makwa wingi muno goko studio Njoroge wa Githĩnji uka ni undu wa umemerekia murihere nie ndicoka hwaini hindi ya mohoro ma Inoro hwaini aundu mana Inoro tha 3 mwiroreri tidia wega titagoko kumaguo